Woi. Kondo twathiire ba nä gå ikå kaga yarå kaga ta Jesu akiuma å rä a goka ngwä re kå rä a maikaraga rä na kå rä a må rä nä kå mwe no nä kå raihu kå rä a maikaraga na kå rä a må rä na harä a no nyå mba ä mwe nyå mba nä mwe no kå rä a maikaraga nä kå raihu piå na kå rä a mberaima tondå yaciå kire kuma igå rå kä harå rå ka nayo ndä rä kä ndå ä tarä twarä irwo kuona tu kwere igå rå ga tå kä rä o baera inyerwo kondi ũguo gũkahingũka igũrũ ĩgaikũrũka ta kirini ĩgaikũrũka na kirini ĩgoka nĩ kaunta ng'ima ĩtarĩ na kĩnyuo gũtirĩ kĩnyuo kĩa rĩu gĩa thĩ wa 20,000 nĩ 20,000 kwambata akinyaga ũrũ gatigaga maũndũ macio na wetwo kũu ndũngĩthiĩ rĩngĩ ndigũthiĩ kũu tinda kũngĩciria no kĩrĩo nĩ nda kũu wathiä na må ndå å ngä agå thiä na må ndå å ngä å kaigua tinda gä kwä ra atä rä rä nonire njå ire yuma mwena å rä a ndå nginya nä ndä mä ngugurire ine nona yumakä ngirigana rä a thate må ndå å cio nake rä kaigua må ndå aigua atä thä thä nake nä tå nyamå tå u twake tå kirathi cio nä ngirathi cia kwä andå rä u tå inå ka tå hana atä nä kä arahitha njohi andå u ndå rä na kirathi atä kirathi kä rä gä a kå nyua maä kanyamå kaigano na ndå gä tinda å gä kä ra ndå tinda å gä kä ra ndå rakä ona kaningä nawe kå u njoinä nyuagwo safi nä mä tambo-inä ya kameme kau ka må ingä nä ngetwo Mam Simon nina ningetwo kata tå kä homoka asante utuko we miguu yes has legs make sure that you visit me yes aya tondå kå njaragä ra kaingä no tigå ka ningä gå kä nduä tigå ka kå nduä ndarä acenjia gä he må ndå twathiä te gwake å rä a må ndå må gä ceraga wakamå ire rä nyå mba ä kä hingå rä two rä nyå mba wakamå ire rä u ä kä hingå rä two mwambä rä ria kaingä na kaingä nä å koraga nyå mba ä yo no ciä tarä wakora kwä andå mekä raga nginya katä-ini gakorwo nyå mba ä yo ä na nginya katä-ini ĩna everything kä rä a gä tigarä te no furnitures na indo ciao cia kå reo na nä kå rä andå ahiå by the way matithamagä ra nyå mba icio na indo iria tugaga atä cia gå thamwo nacio iria ararä nacio ambagä rä ria kä ndå gä othe itanda dining nginya microwave nä njerå microwave njerå kira kä ndå kä erå tv tondå kwenja ona nä yagä kä rä two nginya tv na iria ikoragwo cigana hä ndä gå kä ire nä ndå kuona rä u kä rä a gä tå tichire rä na rä a twakä rä nao tondå twagä thiä te nyamå ä no ä tagwo reke rä ĩtagwo reke ä no ä tagwo ya gå kä rora nä getha må kä menye ona harä a andå magagä ikara na atä a rä kå hå ra reke ithä ndå gå kä ona katä-ini rä ciahingå rirwo na remote ciä kuo ä mwe gä thiä mwena å na nä twä gä thiä mwena å cio må thuri twarä na ngai tagwo Josaya rä agä cia kwä na macini ĩhutagio guo katä-ini geka atä a ĩkendrå gathiä mwena å nayo ngä gathiä mwena å rä a wanyita no ceri å rä a wä tagwo wa kuongerera nduä ka nä nä kå rä å theri å cio wa kuongerera na remote atä you can dim it no anyita kana wongongerere nyå mba ä yo na mwene agä coka agä tå indo ciothe gå tirä kä ndå agå rä te gå kå Kenya nä cia kå import Josaya rä ona ndamenyire harä a twacetire hema ndamenyire harä a twacetire hema acokaga twarä a twathiä kuga nje haha no twaigire nä ho tå kaiga hema onaga na kanua rä orauga we gwä kå ndå by the way å ngä gä thiä kuna watu wako na mambo bwana gå kä rä kå ndå nginya thitima ciakagio na kå hå ra rå hä å guo tu å kona ciakana å gathiä å kä raga andå må ndå å cio nä må ragå ri atä akagä a thitima na kå hå ra
Na kuria kungi iria cietagwo ate thitima iria wahitukira hau ikeyakia. Iria cia sensor. Sensor. Cia sensor. Ucoke goka gwakwa ukaigaga ati akireta kabalbu kana gakoka na nyondo. Ati ngiuga kiria ngiuga nyamũ ciakwa cia kũra njeki itireruta rĩu. Ekondo automatic muikarite uguo mwihorereire hau ukona cwa mathaa mayo magakinya ukona mehura na kambiria guthiururuka ikairaga ndasi riu kou na kanyeki karengetwo igacoka wona yarikia igacoka na thi kahorokera na kehingira ati ndungiona tunyamu tuu ringi ukamuria twathiĩ ku awe mbia ni ukamenya Raciona untamago ndime ya thira okoi. Okwera mundu kanyamu kau ga system kau no mwere nginya kaumaga atia. Na ringi ni gacora. Gacora. Ukiganithia ha, urike kiureganithia na kero no ugakua. We na wetia utuika personal. Utuika personal. Mundu akoria kanyamu kau ni gatundu ngata kumwerethera. Weraga mundu atenyua njohi. Tiga maundu macio we tiga maundu macio nyua njohi. Ako murathi one muthuri murataka ita engineer kioni niwe wikiraga tu na rihagia mbia cigana kaumaga cost gako ni kina kaumaga mbeca cigana ona simple mundu athiaga ekirwo kanyamu kau no cibiraga mundu ati au yua njohi ati ndurenda ciuria ona kana ngimwira ona kati indicio cia kwenduro ri ndumwire ni mbeca cigana no wikira ciuma kana wereke nguhe wenda no nguhe namba ya mundu mwarie nake agwike no kimwira ici ciakwa ciothe gutire ya Kenya ici ciothe ni ku import tondu kwi mundu igua ni gwaka araka nginya gacuhi ciothe ni kuagiraga China nginya micumari andu mathuire bururi uyu muno ukaigua wathia ukona nginya hando na roko ya murango ukona uri hana mucumari we nyumba no umite China mucumari andu amakoa bypass megaga ati micumari magatongera ku uigua mundu akwira guku tiga mahiga na muthanga na kagoto utire kindu kingi na thimiti atire kindu kingi kiumite guku ciothe ni cianja nyumba uguo amirora ukarigwo ino nyumba amirora reke ngwire na ni mahitanagia na muka ti garanti meko nyumba ĩyo ĩyo mũrangĩra nyumba ĩyo ĩrĩte milioni 50 mahitanagirio kou na no ko ndakire Kenya ndakire indo cia Kenya ngiarehire 60 nĩ ongererekire na kindu ta 60 koguo riu at least cost yayo yothe ĩrĩte around 50 million na agakumbia nja hau gakwĩra mahũa macio me hau ũrona most of them na nĩrakwĩra nginya na marĩtwa most of them ukaigua rĩkũraga India rĩna rĩo nĩ rĩa Turkey rĩna rĩo anga nĩ rĩa kũ nĩ repellent anga ya ndũ warora ũkona nĩma gũtirĩ ihũa wamenya ũkamũria na ĩno tirate makamara mugi ero ni rate makamara agora it's not yo no cia muthemba ucio yoga no muthari ndathiete nyumba icio gathie gakora he nyamu cietagwo walk-in oi kondo twathiire ba ne guikuruka yarokaga ta Jesu akiuma uria agoka ngwire kuria maikaraga ri na kuria muri ni kumwe no ni kuraihu kuria maikaraga na kuria muri na haria no nyumba imwe no kuria maikaraga ni kuraihu piyo na kuria mbera ima tondu yaciukire kuma iguru kiaruruka na ndire kindu itari twariirwo kuona tu kwere iguru gatukirio baera inyerwo kodi uguo gukahinguka iguru ikaikoroka na kirini igoka ni kaunta ngima itari na kenyu gutire kenyuo kiario giathe wa 2020 ni 2020 kwambata nona aginyaga gatiga maundu macio na wetwo kuu ndungithie ringi niguthie kuutinda kungithie kotino kirio ni ndakuu wathira mundu ungi hau muthia na mundu ungi ukaigua tinda gukura atiriri
Inonire njohire yuma mwena uria ndoikia ndende megugurire ine nona yumake girigana ria 30 mundu ucio nake ri koiwa murego ate thiu thina ake ni tunyamu tu twake tukirathi cio ni ngirathi cia kuya riu tuinuka tuhana ate niki arahitha njohi tondå u ndå rä na ngirathi atä kirathi kä rä gä a kå nyua maä kanyamu kaigano kaigano na ndå gä tinda å gä kä ra ndå gakä ona kaningä nawe kå u njoinä nyuagwo yakå mogekari mogekari no wakå rengerwo å rä kuo rä andå tacio matitindaga makä å ka atä atä å tukå wä magå rå atä å kage kå ndora acio matindaga ng'ano icio akä gomo rä na ithuä rä nä tugaga å kai må gatå ng'etagia tondå no tå kue cio mationaga ta mangä kua wathiaga balbu yahea wekärä te ndaåni raita yahea å gathiä å gekereo rä u gaka ga kawaida karä kahagä kagwo tondå ndaåraita nayo yakå hå rire menemene rä rä yakua nä menemene nginya na ndå njamo icio korwo ciciänaga må no nwana kamwe kangäambä rä ria gwä ka å guo wanina thikå igä rä wonaga kangä ke mwena å rä a nako gagä ka å guo mahacandi å kirakirä te ningä å kona kangä ningä mwena å rä a no ndå na ithuä nä te twanyitirwo nginya nä å ndå ikoragwo cia ndimenyaga nä kä å koraga nyå mba na nä sitting room ä nginya kä ä na cirä kä raitä ena snake light agĩcandaria cirä kä raiti ä no rä nä akagia karemwe nä ramenå kou na nä rakia kara marangi different nä rakia nginya papå ĩgacoka gakorwo ena ici cia rå thingo-inä ena downlighters hau ho henyewe rä hau rä tonao andå arä a mekagä ra metagwo kä electrician nao ndimenya thä nao nä kä rä hau ho henyewe tu hau sitting room kana living room å gä tara mbarumbu ä mwe hena 8 å tatarä te nyoka ä yo acio switch cia gwakia harä a rä ciäbangä te raini å guo må hara na imwe nä cioragirwo nä ciana ĩtagwo Kenya akaba gũkoma tondũ he maũndũ tugaga kũngĩkinya ndũrũ ndũngĩka igũrũ rĩamo tondũ nĩ ũtonyire nyũmba rĩ kaba gwĩka atĩa wĩkomere gũkoma rĩu mũndũ nĩ akũrumire na ainũkaga bahati we ũinũkaga njunja wĩ njunja ũratinda ũgĩciria ũgĩciria ũrĩa kwĩrire nĩ mũndũ ũcio anjĩrire atĩa nĩ kĩ kĩndũ manyarare ũguo tondũ kũu nĩ kũnyararona we rĩu we ũrecirĩria ũguo wĩ njunja famu na mũndũ ũcio e bahati for what sleep rara we rara sleep over late rara na kesho hata ukiamka wachana naye twarithania na maundu maria mena bata na mangĩgwaka na makuongerere value thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ macio mangĩ wachana nayo kuna haja ya kuwaza kulala ukiwaza can you imagine ũtukũ mũgima tarĩu ũkirĩte ũguo ũkaga toro nyina angere agakũria nĩkĩ no kwĩgarũra ũregarũra kana ona nĩ ũkĩrire waikara thĩ ũkamwĩra Man Simon nĩ anumire nĩ mũndũ ũcio ũrĩa anjĩrire rĩ irumi icio nĩcio itingĩona toro andũ arĩa me mĩtugo ta ĩyo ndĩcega wa kanji mena wa kaba acio marumĩte matingĩona toro andũ areciria ũrĩa mwĩrire noguo mwĩtire kũu ndangĩkoma mũthuri ũcio anjĩrire arera njĩra wa Njonji kana njĩra wa kanji rĩrionete toro ndũgĩcokio rĩrĩ ũkome aca kendĩcirie kenyone nĩ kĩ angĩkorwo tũngĩkorwo tũkĩũrania forward sleep tight thima kwĩ maũndũ matũmaga mũndũ akaga toro biũ kaga toro akosa kulala nĩ maũndũ marĩa ũrĩa maũndũ magũcukumĩte but there isn't much you can do is only that kũria for God's providence ũmũhoya ũmwĩre tu we nĩwe ndanengera maya nĩ ndakũnengera na nĩ njũĩ icoki rĩaku nĩ ihũthũ nĩwe ngũnengera na niĩ reke he toro
nipe usingizi hetoro hetoro ni mwethina uria ukaga ni ati maundu riria makugithiire kana magoikariire uguo ugeragia ona nginya ukahoya Ngai no kamwira tu ndirenda kwamba kurigana na maundu macio nyone toro niguo ukaingira uriri ukahinga nginya maitho ugekunikiria ndungiuka toro ni tondu itikitie Ngai ndungiuka tikugotokaga you don't believe in God. You are getting sometimes you get pushed. No, you don't believe in God. Get pushed. No, you don't. Rekeigite atiri ukikorwo wina kaitikio kaigana ndengu rekeigite oguo tuko wina kaitikio kaigana ki ndengu kaigana ndengu ukikorwo ni umunengerete maundu maku na still ndurona toro ni kuonania we witikio waku na nduigana ndengu uko ona ungirwo na microscope ndungika atia ndungioneka it's just a speck it's less than even a bacteria riko oguo no ngahota kumunengera mathina maku ndio kwe andu maneana mathina mao na magaikia moko kwe andu maikagia moko by the mwana ndari thukuru ugakora muthuri ucio agonotete wega na rucio rucinene korwo ake one mwana ucio hau mutumia buria ukaigua buria njike atia riu tikorega yani tho hakimu mawetoro ugugia ni urangorota na ni uramenya mwana ndatira ngira thukuru akaiguria muringitia riri akamwaka njike atia riu agekunekera no akawe wina solution we njike atia riu kengome we andu acio nĩ mangeragia mũno andu nĩ mraisa andu matawaga yani they're just there muthenya watuka wake uria wake niguo aguikara naguo ndari ru ndari pressure ndakona ma pressure ndari atia ni uri ukuhinga uhinga urete kuhinga wiki atia uikare and it's just like that andu makona grace ya Ngai tondu ni grace nio makoragwo nayo ohoro wa mundu gukua mirigo ukuire murigo rucini nduri urahota kuwiga thi hwaini ugikoma ndunahota gukoma tondu murigo ucio uri ng'ong'o undu ucio ni urabatara gwitirwo Ngai na hinya muno nigetha akwaure mirigo yothe iria miritu ona iria mihuthu iria tumaga nginya ukaremwo ni kumuhoca uguo niguo mundu ugwitwo ndikani kondu augite uguo augite njaura mirigo yothe miritu na iria mihuthu na iria tumaga nginya ngaremwo ni gukugoca na gucokeria ngatho tondu tangiauru eyo there is no space for God. There is no space for God. Ate omoigire tumire oe mirigo eni waikara thi uguo eni karirikana mwana nducio ni marucio ndari thukuru ndwikire hau yungikua ndwikire hau moico-ini kwa muringiti eni kwa muringiti ukeigirira ingikua uroke matangiko ya thi na matugo makibanga thina wiha yes move on you move on reke na reke ni tukoragwo tari kuri o mundu utegukoma umuthi ni undu wa maundu maria agereire ithihoya ritu tu ni Ngai akuhe thayo nawe tu uhote tu gwitikira kunengera Ngai murigo ucio tondu kaingi na kaingi ona mathina maitu matuikaga compounded kana makaneneha basically because we are tutirete intervention ya Ngai koguo kuite mirigo yaku yothe na nduraneana na ni arakwira icoki riake ni ihuthu wanyita munengere we mpatie no wonaga ringi thina uria wina school fees waki mathina macio tutiramahoera tondu kumunengera ni kumahoera lazima uapeleke kwa Mwenyezi Mungu lazima umpatie umwire we niwe wanyumbire thina uguo niguo guikae no niguo kuhana oya murigo uyu ndurira njira thereria riu ni ndumanirwo ni gucingimanire ndi mucerere ukariu you are getting it no riu tutikoragwo uguo ithuĩ asa ithuĩ tukoragwo tugiciria ndirabatara mbeca cigana 7,000 ingĩiya marigũ merĩ ma kata anjie mbũri yake ĩmwe okay ngombe ngania na ndikamaria azuya we mwega muthikiriria atia eni no goraga muno runogoraga
Uraragia tu system ya gold digger. Yes. Yeah. Oh, how they behave. Nona na mathiete na mbere na kurio ni nda tondu ti kwega nona ni ndangũria ngĩkwĩra atĩ nona ng'ano ici cia mokire na iũndũ ici rokire cia bebe mama bebe daddy. Yes. Maũndũ macio maũndũ megũtũma maũndũ maingĩ mahĩngĩcane mũno. Na ndangũria ngĩkwĩra mũndũ enda ng'ombe nĩ ende nginya kĩ nginya kamũkwa koguo mũikara thĩ na mũirĩtu nena mwana rĩ we mwĩre ng'ano icio arakũhe atĩ anga ithe wa mwana anga nĩ okaga kũmuona anga ciathire cia ikũrũkire na ndingĩhota gũtigithania mwana na ithe rĩu reke rũgano rũu rũthirĩre hau we mwĩre rĩu nĩ sawa. Yes. We niĩ reke njingĩre ngari ĩngĩ reke thonge gũthonga tondũ maũndũ maya nĩ maũndũ maritũ na nũĩ as a man is territorial. Yes. Na nĩ mũndũ wendete gũikara akĩgandaga indo ciake na kũrora maũndũ make ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu angĩgĩcoka atuĩke atĩ hena mũndũ ũngĩ ũroka hau angoretwo ngaũ anga ciathire cia ikũrũkire anga ciana anga maũndũ maya marokire oro rĩu tene mũthuri enda mũtumia ũcio na kane na ciana ithatũ story ilikuwa ni hiyo atĩ we nĩwe kumagia hau ithe wa ciana icio ithe wa ciana icio ng'ano icio cia kwĩragwo atĩ anga kata nĩ okaga anga nĩ onaga ngaũ Simon nake nĩ okaga anga nĩwe wa mwena gaka ga kerĩ ng'ano icio gũtiarĩ rĩu irokire oro rĩu ũrakora mũtumia na ciana ithatũ kana mũirĩtu na ciana ithatũ na ciena maithe tofauti gaga kerĩ he mũndũ aumaga Iciri ũkaga gũkona he gaga ka mbere ũngĩ nake aimaga ngana gũkũ anga nakũ okaga gũkona kwĩ ũngĩ ningĩ wa kuma Nairobi kana Gĩkũyũ ũkaga kuona gaka rĩu we nawe nĩwoka wethecerera hau rĩu atĩ ũyũ nyina nĩwe tondũ nĩ nyina wendete kana nyina ũrenda ona acio marĩ mbere no nyina mendaga ciana icio igĩũka mathiaĩ na matana ciana marĩ na matana nyina ũkũrĩo nĩ nda mũno. Ndĩonete o kugo mitandao-inĩ lamentation because people are lamenting in mitandaos. The guy decided to have a relationship na mũirĩtu wĩna mwana ena kana kamwe na mũirĩtu nĩ mũndũ ũkĩrĩ na nyũmba yake koguo nĩ aigĩte na matikĩhikanĩtie na ithuĩ ndũgũkĩona rĩu na mũirĩtu magĩkĩgĩa ndũgũ na kanda ĩno magĩa ndũgũ na kanda ĩno rĩ na ena kana mũirĩtu ena kana na akĩmwĩra no mwana rĩ ithe nĩamũgĩraga ithe nĩekaga atĩa nĩamũgĩraga magathiĩ magaikara nake ona no athiikare nake agathiĩ kũmwe magacoka ageka atĩa akamũcokia kĩũndũ kĩa mũthemba rĩu ta ũcio akĩmwĩra nĩ sawa wanyita nĩ sawa tiena thĩna ndũyũ ũtonete ndũngĩ experience asa warĩkia kuona nĩguo experience agokamenya what really happens. Akauga atĩrĩrĩ na ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo na makoretwo ina relationship kĩndũ ta mĩeri ya kinyanga mũgwanja na nĩ akoretwo akĩona nĩ mwana nĩ agĩragwo na rĩngĩ ageka atĩa agĩcokio so the guy decided tondũ mationanĩte anga arĩ wĩra anga na kũrĩ agĩciria mũthenya ũmwe wa Sunday rĩ athiĩ kwa mũirĩtu Ranyita tondũ auma wĩra anga na kũ Saturday nĩ arĩte mũirĩtu akamwĩra no monane Sunday no ndamwĩrĩte rĩu mathaa marĩa megwĩka atĩa mekuonana tondũ wa mũboeka ũcio na nyota wa gũkĩmũnyotera mũirĩtu ũcio rĩ akĩona wega eke atĩa athiĩ wanyita unannounced athiĩ akĩmũcerere nũĩ nũ akorire kũu na vesti Sunday rũcinĩ na mũirĩtu ũcio akĩmwĩra nĩ mwana agĩrĩte okire kugira mwana rĩu gũthaka magũthakaga na mwana nena vesti na kinyatha okire kugira nena vesti na kinyatha ũkarigwo atĩrĩrĩ okire ũguo ĩkandĩku arutire nĩ gũthaka marathaka na mwana me I don't even have any business with him akuja acheze na mtoto wake alafu akimaliza atoke aende atĩrĩrĩ wongo ũkũrĩo nĩ nda nginya njoka ciaku ikĩithia mũtwe ũkaiguaga ikigora wakĩigire ũrakora mũndũ kũu nĩma nĩwe ithe wa mwana nĩũiguaga nĩ amũgĩraga you've never met probably and then you find him there rũcinĩ kĩndũ mathaa-inĩ ma thaa inya kana thaa ithatũ nĩguo wamũkora ena vesti na kinyatha nena vesti na kinyatha na mathondowe rwajita wĩragwo atĩ nĩ mwana agĩrire atĩrĩrĩ
Mwehumbire ucio ni wa mundu uraire kana ni mundu woka kugira mwana. Ucio ni wa mundu uraire. Na gikonda raire ni renda bata ucio. Otire. Ucio ni mundu uraire. Atira ate gikonda raire. Era vesti na kinya. Otire kero ta keu. We woria ukerwo na ni mutige ikara ku muri inyueri. Hure. Na akajitoa. Yes. Riu uyu wa vesti. Eni. Akiuma agithie. Agikirire nguo. Agikirire na ku agikira nguo. Na theine. Atika magi akiumire uguo. Akiuma atia. We no umeja na kinya na vesti we. Na kinya na gikiri itagwa atia kinya tha icio. Arume mekira. Niti manja tha maria makoma na mapanti. Niti mazio. Eo kiumara kiuna na vesti. Athie ku. Nĩkĩre na kũu we nguo ciake akĩharũkia jinsi na iratũ ndakuire nginya mwana. Mbaki salama. He's a very weak man. No, who is weak? No, ũcio ithe wa mwana. Aca, no. Mũndũ mũru mũno ũcio. No, that is what has been happening. Kono orokire kuintrundi. Kũraga ũrĩa ũngĩ ngoro biũ. Anasaidia acheze kama yeye bwana. Athi kwa mũikia taugĩte nake katarĩ mũndũ mũgi. Atĩrĩ ndũĩ no uge nĩ ngoka rũciũ na nduge mathaa. Yes. Rĩu nake ũreciria ũgoka mathaa marĩa ũmenyerete gwĩka atĩa? Gũka. Nawe wone andũ a kũmboekera nyũmba rĩ. Reke ũkaga gũrũ. Karoka tene. Akĩrĩ rũcinĩ. Wathi wakora mũndũ kũu na ithe wa mwana. Na gũtirĩ ũndũ ũngiuga. Kuga uge atĩa? Ũndũ ũngiuga tondũ rĩu rĩ na no erĩtwo ũhoro wa ithe wa mwana. Yes. Na okerwo nĩ okaga akoya mwana wake. Na rĩu kĩrĩa ũngĩtuona ona nĩ ũkũria kaĩ mũthire atĩa. Ona ũngĩkĩrwo nĩ mwana ekũrehete rĩ. Nĩ wĩke atĩa? Tĩrĩ. No kwĩrwo rĩu rĩrĩ niĩ I don't have any business with him no rĩ mwana wake ndĩkĩmũgiria mwana. Nĩ mwana ekũrehete. Na nĩ oreraga mwana wake. Ũgakĩmũria na rĩu akĩruta nguo imwe na rĩu ũkaiga atĩrĩ ũkerwo atĩrĩ amwambatia stairs akaiga nĩ athigina aiga acirute. Na rĩu rĩ tuona twaikarire nake for 7 years. Rĩu rĩ niĩ no ngĩmũgiria gũkĩona na nowe wagĩtũraga gũkũ. Ndarĩ handũ atoĩ. Gũtirĩ handũ atoĩ. He's not new to me. So aingĩrire tu aruta nguo niĩ ndirĩ na business yake niĩ. Wĩke atĩa? Okoria woka tene ũngĩmũkora ũngĩkorwo ũroka rongire kamera ũngĩmũkoria na tauro no ũngĩkũhingũrĩire ũtarete tauro ũngĩrigarigire mũrango haha gĩcicio-inĩ gĩkĩ kũrĩa ũcereirwo agakwĩre iondo ici ciokire rĩ. No, they are not good and they are not even healthy. No, they are not. They are not healthy. Na nicio nyingĩ ciacio iratũma nginya ihiko iria ũrona thaa ici itiraikara. Then nobody tells you. Yes. Ati hau atianga mũthoni na kana ena mũndũ ũkaga gũkarora. Mwĩre rĩu. Ati ithe wa mwana. Yes. Hakĩhunjio kĩu kĩa ati ndũngĩkĩgiria ithe oke amuone. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Angĩkorwo nĩ ndoka nĩ ndakwenda wĩna kana bataire gũkwenda. Yes. Na story cia no ithe wa mwana. Exactly. Thirire hau. Rĩu mwana ũcio abataire gũkorwo atĩ nĩ aramenya niĩ nĩ nithe. I take full responsibility ya ithe wa mwana. Tondũ haha no tũrĩkũgayana haha. No haha no harĩrehe mbara. Na kwĩ mũndũ ũkiraga ũkaiga mũrimũ wa mũcoka ndũrĩaga mũndũ. Waenga watamini. Mũrimũ wa mũcoka ndũrĩ warĩa mũndũ. Ũndũ cia mũthemba ũcio. Andũ acio makorwo na full access ũkona atarĩ mũcere. Agĩkorwo ũigua kwanza ero atĩ akoragwo nĩ arĩ baby mama. Ena VIP. Nĩ arĩ baby mama. Atĩ ũcio nĩ arĩ baby mama. Baby mama amũhete VIP. Ĩtagwo VIP gate pass. Yes. Maikagĩrĩra gate so maikagĩrĩra gate andarũgamagio. Aca. Sticker harĩa gĩcicio-inĩ. Ũcoka ũtinda gũkĩgamba hau ũkiugaga gaciathire. Mwĩre akandi short. Yes. Mwambie akandi short. Oh that. Mwambie kasonge kakiso. Gakizoganga. Tondũ rĩu rĩ ũgũturwo nĩ nda. Rĩu rĩ mũndũ ũcio aracoka agekĩra nguo ũrĩ o hau. Na aingĩra na thĩinĩ.
bedroom koguo aruteire nguo bedroom ne kwa aruteire kau agicigira ku kana kuruthiire metha-ini agitwaraga bedroom na nä I don't have any business with him. We okaga kuona mwana wake ati kuona mwana wake ni ndina any business with him. Okaga koya mwana rĩngĩ agathie akamũgũrĩra pizza acoka kamucokia ugaikara thĩ uheanage mĩaka yaku yakinya tere ya cucu wa Ndirangu uheanage ngano cia mũthemba ũcio because it's becoming bad the situation by the way. Keep off. Aiko mundu cio ne ukira hari ona ungigicemania na mundu agikwira ithe ne agithire ri na ne agithire ri mwana tirungu aca na mwana ndaigagirirwo ihiga na mwana ne agukura ucio ni ukumwira ati na thina no wa ukwiraga ati unajua baba mtoto ni kata na anakujaga kumuona sasa unajua mimi siwezi kukataza na ukani yoga mwana rimwe magathie nake agatinda magithaka agacoka akamucokia yo ni VIP bayo sina VIP access do not dare keep off ukuria thina we na ndio rekiraga can you tell me tari ona ni go convince kure kwa go convince ati akwiri ati ni mundu ucio hakurara umukorete ku wa mukora yes kana ati ndari na any business nake na we umempata kule yes na no kore gona ndana kwariria no kwithania mwageithania akwire tagwa Arani na nilikuwa ama Baba Mike. Baba Mike ama Alan. You can call me Alan. In fact, I was leaving. I was just about to leave. Let me. Utanipatia hiyo koti ama. Akaigira na theini. Akaigira nginya thogithi. Ekurutite thogithi ciake. Akaigira nginya thogithi. Like how was it? Go taita ni musibi. Wako hakuja musibi. Wako kakwira next time. Alex, unaitwa Alex. Uniambia unaitwa Alex. Next time. Alex. Next time. No, Mike, bye. Bye. Ahigura murango go no umarie na ngamucuthiriria gikuruka stairs. Aikuruke. Okay, uria rĩu reke. Ajeka atia mothomi. Oh, things are getting tough. Those misigo yo by the this your baby mama na baby daddy re. Hicho irokire just the other day. Wa single mother. Yes. Na ni kuoyo yo wega wenda ng'ombe ukenda nginya kamukwa. Were nginya kamukwa. Koguo mundu mwatigana nake kana mundu a decide ni arenda kuhika. Yes. Ni ugathie uhikite ndo gakorwo ati we gutiri horo akuga ati mwana ati ndingigiria mwana ithe ukiamwona. Ati agaki. Ati no muthomithagia. Niyo muthomithagio na thukuru ira muthomithagia niyo ndimenyaga bithi iri hagwa ati ni no kumutwara ndimutwaraga ameigagiria tumaundu oro uguo tumaundu tungituma wiite oguo tundu twa wana we uiguite ati ndingi ati ukaigua ati mwana ucio ni athomithagio nditiguo yokaga kamwe ukuona kamuthako kau ge kahuthu muno ati gutire murigo waku we ni muhuthu watigwo na nyina peke yake akagwire ukari unita muthenya umwe ukorete ona ucio wiciria ugerie gwiciria yani ona wone ni ma undu ucio nae ni urekuite wana we mwene ukiinuka oguo na tumia no aria agoikaria thi hau uguo by the na kurugire matumbi na akoiguithie na orare aikwiraga riu ri na wonde ucio tata ri undu tiri undu riu mwana wake nie kuma from first day nie ni all the responsibility ya mwana riu we wambirie gwikira mawatho kiro tarikaga ni guthio tari thiaga we riu kiro tarikaga ni kiria tegucoka gwika no guikara guku thi ni onagira mwana haria baruko ni mathakira hau baruko na mathakage na nguo ciothe ti ora uthakia mwana uyu era festina namanya thama cia kwikira kana agokaga ndakambate guku iguru kwa mutwarira mwana hau thi twaragire mwana hau thi agathie nake ti we muthie ti we muthie no ni uraigukira kaigu ngiri ciaku ni irakwira wega ukamuria mundu ucio ndanarara guku sasa hiyo ni nini unaanza sasa hiyo ni swali gani unauliza huyo umesema mimi nimkwambia I don't have any business with him si umempata hapa tu wakiwa na mtoto wakicheza hapo
Kuuliza tu kwa nini unakasirika? Sinauliza tu kwa kama sasa unaniuliza ni mara ngapi nimekwambia mimi na huyo baba na baba Mike mimi hatuna kitu. Huyo mtu ni kama alilala hapa. Sasa amelala wapi? Si babe nakwambia ni wewe tu. Huyo mtu nakwambianga ni wewe tu. Na uniamini sijui kwa nini uniaminingi babe. Haki uniamini tu for once. Mimi baba Mike mimi anakuja anachukua mtoto anaenda, ni vile alikuja hapa mapema. Huko hata kunanuka perfume. Ndio bedroom kunanuka perfume. Sasa sasa ni yeye alikuwa unajua yeye ni mtu wa perfumes. Anapenda perfumes. Hata wewe unakuanga mwingine. Hebu imagine sasa hata kama ni wewe. Hebu jiweke kwa shoe yangu sasa. Sasa ni nini hapo ni nini? Haya niambie hapo ni nini nimekosea wapi hapo? Niweke kwa kiatu yangu hata mimi nikue ati niko na baby mama. Sasa mimi nimekosea. Wewe ukikuja kwangu nilikwambia kuna mtu na nikakwambia ni vile hamjai kutana na yeye. Lakini hata wewe kusema ukweli huyo mtu unaona veja yako mnono. Ni sawa, lakini sasa unajua mimi hata sina kitu yote na yeye saa hii. Mtu hata mimi hakuna kitu yote. Amenona saa hii ama alikuwa amenona hivyo hata mkiwa na yeye. Babe sasa mimi sitaki tuongee story ya huyo mtu. Hiyo perfume ni yake hiyo. Hata perfume. Si alikuwa amewekelea mago zake hapa. Alikuja akasema anasikia joto akatoa tu akawekelea hapa. Nipikie mayai 2 hapa. Na usikasirike babe. Haki mimi sina kitu yote na huyo mtu. Haki. Sina kitu yote haki. Na mimi sasa sijui nitakwambia aje usikie. Yo darling, hiyo kitu inaniuma. Nakupenda babe. Inaniuma. Babe nakupenda. Inaniuma. Mimi natoka Isiolo napata hapa ati unaniambia huyu mtu ni kama tu alilala hapa haki. Haki walai. Haki. Huyo mtu. Haki. Okay, pole sababu sikuwa na expect ati atakuja kwa sababu mara mingi anakujaga anachukua mtoto anaenda. Pole babe. Siwezi taka. Kama ni juu silipangi hao. Sasa silipangi rent hapa. Si mimi nilikwambia mimi mambo ya house rent niko sawa. Si at least hata tutasaidiana. Mimi nalipa rent. Si saa zingine hata wewe unanitengenezanga nywele. Nipikia mayai kuje tulale. Kata mano. Waza nakulini kana wakana osio. Iyo story si. Imagine maya humaitere mwakipa. Mundu ajirite atiriri we. Mundu ajiria kinjira atiriri. Hakare ha muturire piu. Harehera guhaturaga mundu iguru na thi. Wanyita. Guturwo kuria gwetagwo guturwo ndaroire na ndari undu ekire bwari munene. He just left. Yes. And he left for good. Yes. Wanyita. Na kinjira atiriri nilikuwa napenda huyo msichana. Nilikuwa nampenda sana. Ali Mobaruya. Tutokanaga nake na gukugwa bypass. Athie tondu ni endete gikuyu kiu muno ri na iritu aitu matire ngero matange kugera uri endete muno ri endaga guthie riu kwa muiritu ucio makaha fan no anyita ni andu aria makuaga ringi kanyama kana kaundu ka muthemba ucio na muiritu ucio na mwana na kamwira muthuri ucio kana mwene mwana beagiraga mwana no anyita oro ucio ugathirira hau no anyita leo haria thina wokeire wari munene muno makiria na ni macemanitie hindi imwe na ithe wa mwana we ithe wa mwana uka kuya ki mwana akimwira auria muhike akimwira ni sawa lakini mtu fulani yako hapa amekuja kuchukua nini mtoto nake akimwira ni sawa acha ni kama magitungana ugaikio na ithe wa mwana magikeke ithe na ciathire ciaikurukire anyita haria ha muturire muno thutha wa miaka 2 ri ni gothie anyita gothie agakora ithe wa mwana nima nyumba iyo no anyita no njohi iria aranyua ri ni Mobaruya uyu no rarete niwe watigite weria cio maheagwo VIP ngira kugira mwana anyuaga njohi aranyua njohi iria muthuri atigite we watigite yes ajenire Saimo wacha nikwambie hiyo siku hata hatukuongea naye nilitoka tu nikaenda na akanipigia na mimi nikamwambia kama kuna kutoniheshimu ambayo imefanyika ni hiyo siku utawezaje kuja umpatie pombe yangu ile nimebakisha aje
yenye nimebakisha Heo cio nake nä agerete gä kå gä kä gitå ndå nakio gä tirä manga marå rå å kå rutä rwo tu na we wona woka-rä akwä re nä we å ranyuire tondå noko ndamå korereire rä angä amå rire minilikunyu na no korwo nake nä kå harä rio haragä rio nä getha korwo igongona rä a njino kuda guo ithagia atä nä mwana woyo gathiĩ ũrathiĩ hutoki hapa athiĩ wakora kanyamũ gaku kega ga chifaciri gao ũkagũtha o tũtoti twĩrĩ hau mũkĩona kamuvi rĩu anengeretwo na cuba ũnyuaga toti igĩrĩ ũrona atigĩtie mairĩtĩ nĩguo atigĩtie watigĩtie na ndå wä ragwo ndokaga nyå mba atä rä u aneagwo mwana agathiĩ nake acoka kamå rehe acio makorwo marĩ oru acio makorwo marĩ oru må ndä atå gå gana gå kå agatå gå gana gå kå agatå gå gana gå kå akarora thimå yake akona nä arabatara handå angä igä rä ra ndagä ka ciganona akorwo arä å kwo thimå yake akahå rä ra å rä a kama ukaigua tena naweza kama nione mtoto mimi namisa na kuona venye amelala si mtoto amelala nataka kumuona nakuja nitamwamsha kwani nini hata nataka tu kuja tu nimpige picha kama amelala I know she sleeps like an angel nataka tu kuja nione nipige picha just a photo to me nitoke niende ndio kigaga rimwe my mpesa mali busy ocio how horo access denied access granted ucio kamugore maguru matheri ku eyohete tauro akiruga matumbi aramaruga akemaikagia iguru magicoka karai mwangi ugiukaga pani iguru kwa we chef ugaga hau ati ukorwo na ndugura bebe mama oria nĩ nda agengwire auria ayo thia wathimo cukari wako iguru watu cheza bwana watu wanakuwa na mchezo mbaya na nĩ kwaura mbura nĩ yurĩte January yes kumenyesha na nĩ kũndũ kũingĩ nĩ ona gũkũ social media-inĩ na ũkĩaria na mũndũ nĩ ũrona mũndũ auga nĩ kwaura kũrĩa kũndũ kũingĩ kũrĩa kũingĩ tondũ rĩu niĩ ngorire gathara gakwa gakĩũma Thĩka nĩ kurĩte ngĩona yurĩte Mũrang'a nĩ kurĩte ngoya mũndũ ũrĩ mũria gaka kwanyu kwana atĩ no nĩ gũthiũrũrũkagwo nĩ mbura ndirĩ ndamenya thĩna nĩkĩ kũruga kwanyu ngwĩciria na tene nĩ ndĩrokaga ngauga atĩ gwitũ gũtaurĩte na gwitũ nĩ kurĩte wakora gathara gaku agĩkũria rĩu atĩa nĩ komire kũmagaroma kũrĩa gwitũ wona kũ nĩ kurĩte nĩ kwaura nĩ kwaura ona gwitũ gũtigĩte ĩtutungĩirie wega rĩu reke tũkiuge nĩ njega ĩyo nĩ ya maguna ng'ombe na ningĩ unfortunately nĩ atĩ no ũkore ĩkura ũmũthĩ tu rũgano rũu rwĩke atĩa rũthire no korwo nĩ yakiura ona gũkinyĩria mandĩ-rĩ ũndũ ũcio no ũke wega mũno no ũke wega mũno tondũ nguonete tarĩ itherũ oro ũguo tondũ mbura ya Januari kaingĩ ũngĩmĩcemania nayo na ĩgĩtuĩke nĩ yakiura nĩ itĩkanga ĩrĩa wĩragwo nĩ ya rinda rũkũngũ nĩ ya rinda rũkũngũ naho rĩu maũndũ rĩu namo mathiaga magĩcenjetie na tarĩu kwaura by the way tarĩu kwaura no tarĩu kwa andũ makoragwo na nyamũ tarĩu mũndũ wĩna nyamũ nĩ akena mũno mũndũ wĩna kĩndũ arĩithagia ona ĩngiura ĩyo tu mũndũ wĩna kĩndũ arĩithagia ĩthe nĩ imĩragia bara kana kĩ nĩ akena very happy tondũ kaingĩ na kaingĩ ona hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ ũratuĩka atĩ nĩ gũkĩgũra indo ici-rĩ ndũgĩkoragwo ũkĩbactĩte atĩ murĩre wa mbura tondũ we ti ũngĩkiuragia mbura koguo we ndũngĩgĩkorwo atĩ we nĩwe ũrabanga kĩ ũrĩa mbura ĩgũkiura no nĩ njũĩ rĩu tarĩu kwĩ andũ aingĩ mũno makena they are very happy that it has rained especially somebody ũkĩrĩ na tũnyamũ either nĩ gũkĩrĩ na athuri makorwo na tũbũri ũgakoraga ũtonga wa mũthuri ũcio by the way ndarĩ kĩndũ kĩngĩ aroraga igũrũ nĩ tũbũri tiga tũbũri tũu mwanake umagia tugathiĩ tugatwarwo nja twacoka rĩu ningĩ tũgagĩcoka nĩ atũhuhagĩra
nä agatå ndawa cia njoka tondå kwä andå matoä å horo å cio wa kå huhä ä na nä må rä mbåri yake ndä rä yahuhä rwo ndä rä yaheo ndawa ya njoka no ndä å kiraga å kaigua kwä ra atä rä rä nä ndä ithagia wathiä warora mbåri icio arä ithagia rä å kona na ciä na matongo na å rä ihobokete nda å kona nginya na guoya nginya kå munyå ka kamunyå kä te guoya no gå kä rä rä na andå ana nä å koraga mbaithe wä thikå ici nä ona ndä ndä rathiä ngä hahå kaga tondå nä å gå kora nginya ona single mothers å rarä ithia akora må tumia å cio nä cingo ena ciana ciake ciganona eta harä a hanyu na nä arä ithagia nä arä tå bå ri nä arä tå bå ri no rä rå kä rä rä u må hä rä ga å yå rä u naguo rä u thamburi ä ho kwina thamburi rä u yå kä te rä u ningä onayo ya atumia acio cingo na no akä menya ta rä u okorwo nä nyamå ya nyamå reke tå mä te nyamå ya kå rä ithia kaingä na kaingä atumia kwenda kwä gå rä ra nyamå ä yo nä marä hinya imagine ta rä u atä må tumia atä å iguage atä må tumia atä athiä gä thå ngå ri kå gå ra ng'ombe atä nenda kwamberia kå rä ithia ng'ombe ya iria athiä ekoragia atä yumaga rita cigana må thenya akerwo atä ng'ombe ĩyo nĩ 250 kana rå irå gatong'ora nä kuarä atä nä ng'ombe aretha kana mbå ri ya gå kama arenda mbå ri ya gå kama nĩgwĩte horo wa mbũri cia gũkama ona nĩ akĩte kĩũmba rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ kũrehe mbũri ĩrĩkũ mbũri icio magũthagwo reke ngwĩre nĩ broka nĩ kũria akarwo mbũri ĩno rũcinĩ yumaga rita ĩmwe na nuthu ona nĩ harĩ rĩrĩ na hwaĩ-inĩ rita ĩmwe na nuthu nĩ harĩ mũndũ na ngwĩciria na mũndũ ũcio nĩ ũmũĩ and it happened that ndakĩrĩ mũthuri na tondũ nĩ agĩikaraga handũ hake ihĩ ciake cianenanene hagĩciria cigũrĩre mbũkũ mbũkũ magĩthiĩ makĩrwo ndũĩ kaingĩ na kaingĩ andũ aingĩ nĩ mendete tũbũkũ tũnini okerĩithĩrie akĩgũra tũigana twĩrĩ agũra twĩrĩ rĩ ndacokire kũigua akĩnegena nĩ ũraiciaranĩte aca twĩrĩ nĩ tũcamba twĩrĩ twarĩ tũcamba ũrĩa nĩiguo tũcamba ndiũĩ nawe kũrora no rĩu ona ũngĩkora mũtumia atĩ arahuha mbũkũ we no ũthiĩ ũkahuĩra mũtumia mbũkũ hau kana we ũmũnengere huĩre kana ndũngĩkorwo hau ũkũmũra kana nĩ gacamba na kana nĩ kanga atĩ ũrenda kĩ ndĩrenda tũmbũkũ twĩrĩ thiĩ ndĩrĩithĩrie kanga na ka njamba cia ciana ciakwa ũkamwĩra oya gaka ka white na karĩa kairũ twĩrĩ gaka ka white na gacamba gaka nĩ gagĩke wekua agagĩku ndũkwĩmũkora rĩu atĩ nau akĩhuha atagĩkĩhuha na mbũkũ no nginya ũhuhe akuire tũcamba tũtũ akuire tũcamba twĩrĩ nĩ ona itikĩendaga gũkĩgũrwo ũguo mbũkũ atĩ ũkagũra twana twĩrĩ tũrĩa twa nyina ũmwe hamwe ndoĩ ndekũmenyera amenyere kũ angĩmenyera kũ kĩndaga ikagũrwo kwa mũndũ ũmwe mbũkũ ciendaga ona no ũgũre gĩke igĩrĩ kwa mũndũ ũcio coke ũgethe njamba handũ hangĩ ndĩtiguo ũguo nĩguo ciendaga no rĩu ũyũ rĩ ndoĩ tondũ rĩu ciana ciake ciathire kũndũ ikĩona kũndũ kwĩna tũbũkũ magĩkenio nĩ mbũkũ mũno so they decided now atĩ onao nĩ megwĩka atĩa nĩ mekwenda kũrĩithia koguo they were on their mother's back marenda mbũkũ every other day marenda mbũkũ koguo mũtumia ũcio agĩciria reke agethe akamethere amagũrĩre harĩa rĩirwo harĩa gũthiĩ kũgũra rĩ agĩkora mwanake ngĩmwĩra gaka na gaka nĩ gagĩke na gaka nĩ ka njamba we oya ũkue magĩeterera mone ĩmunye guoya na nĩ arerwo thutha wa mĩeri ĩtatũ ici igũkorwo kĩambĩrĩria gũciara magĩeterera nĩguo hokire mũndũ akĩmahuhĩra ici ciarĩrĩ cia njamba ciana ingĩ ona ũmũthĩ moĩ kũrora icio nene biũ rĩ tiga mbũkũ nene ti andũ aingĩ moĩ ũngĩkorwo tũikaranĩtie nacio mũno kanini is very hard kũmenya what you are doing nĩ maringagwo kũgũthwo na ũhoro wa mahiũ na kĩrĩa na kĩrĩa ta rĩu ta imagine mũtumia ũmwĩrĩte akagũre mbata ici ciĩtagwo kĩrĩa kĩengei
kana akagure nganga uthio mwira ati kwang'ania kana guku bara-ini ati kuria ungiona mbata njega no kwang'ania agathi acoka agakora mundu ucio ena macui gatagati ka macui macio mothe njamba ni ta 8 mutumia ndemenya ri ndaki utangikimenya uhoro wayo hokaga mundu akamwira ati ai ici wagurite ku ndakiugire ndeithia ici titigeti hanini kurekia ndathira muthuri ungi na ngiriro haria nguthii kugura ati kurekia ici tigeti hanini kurekia njamba ni iriku na njamba no imwe tu nderu none iria irari haria yo ni njamba ici ingi ciothe 6 ici ni miera ino ni miera aya kacia cenjirie ici ngai ni mundu reru ucio kacia cenjirie ici ngai horia niki ici ciothe akiri njamba we we thiĩ we nĩ ũrenda kũnjũraga ngoro we ũkanguonĩra mũndũ aroraga nĩ nginya nyamũ gwĩtwo Dark atĩ nginya ona ũngĩrwo nĩ anja kũmĩthĩnja atĩrĩrĩ ũratiga gũthĩnja kumenya ĩno nĩ ya gĩkerĩ ciĩ macui-rĩ na ĩno nĩ njamba, you know it's very hard. Ona nginya irĩ nene nĩ ũciroraga ũguo tondũ tarĩu haici yakwa ikoragwo hau ona ũngĩũka ciĩ ciĩ hau nja ndũkũngũria nĩ ĩrĩkũ ya njamba ũtaikaranĩtie nacio ndũngĩmenya nĩ ihanaine ndũmenya ona niĩ nĩnjĩrĩga ta kũgũra no ndwagũthirwo we niĩ ndiagũthirwo no rĩrĩa mũkĩrĩa rĩ mũnyenderia-rĩ anjĩrie ngũkwenderia 2 na hena gĩcui kimwe ogo ni gicui ndigweka atia ndigukwenderia ngimuria gicui nakio ni gitwa ngeja ni mwera gicui twasikinyio ro uguo ri andu aria moyo uhoro wa kiria ri wa batari ngimera ino ni twenderio na ino ni twenderio na toheo gicui kiriku giki na nderwo ni kimwera akindora uguo na ni gicui ino ni nja ino ni njamba ino ndagikumenya mwera na njamba ora hinya muno ora gaga ari citagwo gaga there has to be a certain age nigetha tuike ati no amimenya utake imagine muthoni ndari muthuri atarenda kuthii kugura Dark atathi kugura ciana ciake mbuku akahuhira ko ni ona kuhua ni mbuku iroragwo atia Turn it up, you know you're your man.